indo icio cikomete port ni turoria relevant government institutions maririci indo icio cia andu aitu mahure biashara matakogio hau hangi ni tuonete thiini wa economy ya Kenya Musaina aroka nginya akahihagia mbembe guku Nairobi turenda kumwira atiriri wira wothe ungirutwo ni mundu wa Kenya wira wothe urarutagwo mbere ni Mugikuyu ni Mumiru ni Muembu ni mundu wothe wa Kenya wira ucio no nginya utigarwo uri wa kurutagwo ni andu a Kenya angikorwo Agikuyu aya marakaya indo ciao ni ihingiririo kuria poti ni mandikite na makaihuria maratathi macio ma declaration ri na declaration iwe ka approve na makarihio jutire iria marihitio ri macoka gucoka kwirwo ati indo ciao ni counterfeit. Operation wa Kenya wapatiwe nafasi wafanye kazi na operation ya andu ama twita manogo guku tuni mahuna mauma China moka gutahikira andu guku Nairobi na Laikipia tutigukorwo tukimetikiria na kia tugukorwo tukiuga ni ati thirikari no nginyagia protect local Kenyans from exploitation na kuheo unfair business practices na drama umete mabũrũri manaja.